Muikariri giti wa kiama kia UDA Cecily mbarire mari na mwandiki munene kiama-ini giki Cleophas Malala ni matongoririe atongoria kiama-ini giki gukirira mururungano uria uratafanirio muthe wa ira Nairobi ni ngwataniro ya Azimio la Umoja kurumirira hathara iria iraumanire na mururungano uyu. Mbarire riu arenda Raila odinga akuithio murigo wa hathara o yothe iria ironekanire na ho ahinyiririe thirikari yumukanie angikorwo Raila iguru wa watho. They must be charged for every stone thrown, property looted, goods destroyed and persons injured, no matter who they may be. Keherini na atongoria aria maranyitira itemi mururungano-ini uyu rungu rwa Azimio, atongoria kiama-ini kia UDA no mahinyiriirie munene wa borithi Japhet Koome atacokerie ikinya uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta makiuga niwe urarugamirira mirurungano kibesha. Government must determine once and for all if Mr. Odinga is above the law. If he is above the law, there is no further purpose in asking anyone else to obey the law. If on the other hand, the government determines that Mr. Odinga is not above the law, it must activate all appropriate mechanisms to bring him to accountability without further delay. Tunaenda kuandikia registrar of political parties. Aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Mutongoria wa aria aige bunge-ini ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa agĩtĩtĩrithia kũngĩkinya thirikari ndĩkũgitĩra mĩoyo na indo cia mũingĩ ĩkũmatiga matarĩ na wĩki tiga kuoya watho moko-inĩ mao. Korwo watho ũrĩa ũhũthagĩrwo wa andũ othe a Kenya noguo ũhũthagĩrwo nĩ Raila Odinga nake no nginya anyitwo nĩ watho ũcio na no nginya tuĩke accountable na ciko iria arekire. Rĩrĩa tũkera thirikari Raila nĩ arĩa metagwo economic terrorists na saboteur na no nginya akinyũkĩrio makinya uria president araugire utire mundu iguru ya watho na iguru wa katiba. Raila no nginya akinyũkĩrio hatua ya kiwatho tandũ aria angĩ othe tũkũnyita anake aria mararĩha moke maiye indo cia andũ ona atongoria aria maramatongoria nĩ manyitwo. Atongoria kiama-ini giki ni makoretwo manyitĩrĩire kĩrĩa Raila ararongoreria nĩ ngeithi gatagatĩ gake na President William Ruto ũhotekeku wa ngeithi ici gũkinyanĩra ũgĩteanĩrio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro. Gũtirĩ ũndũ ũgũka mwandamane mũhaimbe mĩtĩ barabara ona mwĩke atia ona mũthiĩ mwandamane igũrũ wa KICC harĩa igũrũ ona mwandamane harĩa Times Towers kũrĩa igũrũ gũtirĩ mũgate nuthu rita rĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũraheo kana etwa thaithwo atiagairwo thirikari. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ ikinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno o mũthenya wa Jumatatũ o kiumia nginya rĩrĩa thirikari ĩgũtĩa mendekithia mao arĩ nĩ hamwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre.